No nä maranogire nä kwä ragwo makinderwo na mheshimiwa tugicokereria kuri andu makoretwo mari hopeless muno thini wa muturire na ndiramenya kana niki atumia mugiukitio u kana niki kirathie na mbere na andu acio makiaria moragia atiriri ni twathuranire miaka 5 hena maundu matahingitio toguo ndagitari akorwo akiuga wakorwo ringi focus irarorio mwena umwe kwina a large number ya andu matafiraga ta makuruanitio thirikari-ini na andu acio maroria atiriri ona thaa ici muratwira tuthie tugathurane niki tuguteithika nakio kiuria kiega no tondu wakwenda gwika kindu gitagwo capacity building kana civic education ni gwenda kwira muthurani kana voters undu wa mbere kwaga uthurana niko kurugukira kurira tondu ria waga guthurana ni kuonania ati ni waga choice na kana ni waga kwihe choice yondu ria ungikorwo ukienda koguo ni wega andu mathurane nigetha mundu uge ndathura kina na tikina no ria wagite guthura that means ni wiganire ogukuhiana koguo ni gwenda ku encourage andu ndimere matigakwe ngoro no horo wigi guthurana andu ni mathi na mbere na guthurana tondu guthurana ni kuheana maoni maku mundu-ini ura wagirire ni uhoro wa andu no makorwo makuite ngoro no ningi ndikwenda kuria kiuria no ndikiuria hanini njuria atiriri marakua ngoro ni tondu wa atongoria mathurirwo no muthurani ithe ti wathurani na riria mwathurana mwathura muhuyuko mwatiga atongoria nikio maundu mathiaga mahitanite tariu ni hakwa ndina experience ni nduga ndana kondi mutongoria wa kiama na mutongoria wari na gatu to ndagitongorete county yothe ya Kiambu thini wa TNA ni president yari my vote actually ndamoithire kura kuria mutomo koguo ni njuyo togire ni kuga ati na wa ciama joka 2017 ndarugamite woman rep nominations ya Jubilee ngiumirira ndaga kuhituka nominations ngijoin yo Mount Kenya Foundation ino thini wa presidential campaigns cia wikira Uhuru campaign ko ne joy athurani mathuranaga atia na tiga ngwire na njire mwiroreri uhoro wa guthura mundu tondu ni araina wega aigira hararo kirori-ini kana tondu nyanga ni mathuro nyanja tondu ni muthaka ugitondu ni muceke ugitondu ni mutungu ugitondu ni muraihu ugitondu ni mukuheo ni mweru ni hau niho tutagira njira ni tuthure hakiri ni njiraga andu neck up nikyo turabatara kuria bunge ti kindu kingi niä ngä ka campaign kihumo ri 2016 ri na thor campaign ciakwa ciakoragwo ci huthu muno tondu ni ndanjire wira wa community bururi-ini kuma 2012 ngoretwo matura-ini tondu wa kwenda guteithia yakwa ni passion andu maingira WhatsApp inbox yakwa makanjira atiriri Madam Chania mundu ni arumanaga hanini ngakirigo ndero numane jitani atia Madam Chania ndukiineka rwimbo na ni thimu ni ndirero riu niwona voter wa Kenya hakiri ciake ciiko ni ciakona Madam Chania akiina ni ciakuigwa Madam Chania akihuyuka inake mutongoria uria utena socialization ya maundu macio egwika atia aikorwo ndikurite njui kurumana kana ndiretu kurumana ni njui kuheana kira ki mutweri urajira nyine ndasikira ori-ini nyine afya urajira numana jitane ki na ndakirumana my colleague hatorete kirathi akimenta aruto kwanza a university wamwira haisa kirori arumane atia ahormenta nwanyita uhoro wa andu amarauga ati ni morete kana matirugamirirwo wega no mathuranaga no mathuraga andu acio akumahenia mamahenagira ginya hara kirori iguru no mundu aramera uhoro wa ma aramera okirai tukamathe matikwenda kumuigua mekwenda ura arauga atiriri woi ni mwatiganeirio nyuko no munyuire njohi ni tondu wa Uhuru ukarigo seriously ndothi uremie gwakwa uremie kwa ore ongi
na niguo maisha maje niguo maisha majagia mwe twajirio nini ni ndo ma form 4 na ndiagi kurete mucini gwita wa hasla ndo ma form 4 babajerire kiganda-ini kira gia thwiti ndohaga thwiti kwa muhindi wetagwo naka kuria Thika wetera kigeranio kiume ndo mahu akiona kindu gikiri kiuma uyu muiretu to ni arike thukuru we munini ngwa kumutwara warimu ngimure baba ni ndirenda warimu ndenda gutuika gathariri kasaburi ngero aca urathi gutuika mwarimu ngethi mwarimu ndathomire warimu PTE Primary Teachers Education Certificate 343802 TSC number ngithomithia miaka ino ngikinya miaka 22 ngigimara riu ngiumira ngithi guthambira gukongera mathomo no waheire macio mothe. You see what I'm talking about? Kwa youth aito ne oingira ni wathurani ari ingi kwa ngwenda kumera atiriri tuhei atongoria inyui tiga ikorwa Madam Chania na sura tikorwa Madam Chania na kuraiha roi hakiri cia Madam Chania aramwira atia angimuteithia naki ekete atia ngigia hakinyite no tuwikate ni ndo culture koretwo ku ni tondu ni culture koretwo ku ndagitari ariri tuwi mundu uri arumana muno ucio niwe jamba na kuri mathuragwo ni tondu wa ucamba ucio wa kurwa na kurumana na ndu makone yo niyo culture kana ucio niguo ta iyo ni tayo njira ya kuhoya kura ucio niwe mutongoria uri urahota guka kwigutha githuri riu tugucenjia na ihenya atia tugwika atia kihumo ni ma iyo niyo culture ati uri urarumana no guo wonekaga ta wi mutongoria no ndirenda kuga rita riri tukumariria na tumere o turamariria o tureka umuthi matige kurora inegene turitaga rimwe ni tukinyaga handu tukarita public noise ni tukwe mehemehe ona ni tukukinya handu tumere tigana riu na mehemehe no mwinayo tarorai utongoria na riu kiuria kiria uririe kia mutumia kaingi agigoka ambie kurumana ni guikara na acue eroreri yakwa akiharu matigetere ni ethie ngari iguru numane ndina andu mentaga arutwo thousands of them na no mamake muno makiona mwarimu wao matoire maroraga kirathi wa kirumana tutikurumana no tukwira andu akiharu o uria kuri heka fact kangi gwenda gukuhega akiharu kuma 1963 hambiriirie mutongoria wetagwo Jesse Mwangi gugiuka Matiba gugiuka Kiano ugiwetagwo Gidraf ugiwetagwo metagwo Genye gugiuka Kebi gugiuka Kang'ata na thaici twina muheshimiwa wetagwo Ndindi Nyoro na njuge kihinda kiu giothe hatire hoka mutumia njuri andu akiharu atiriri kamuga kamukahe mutumia chance ri ni ihinda rianyu mugi atiriri miaka yo yothe ri tokorwo haria tutigarite tukinye Canaan kenjuge Canaan mutumia uguturingia kana atia na ni mari twihariirie no ndumwe wa mutumia mwega mutumia utongoria wa utumia ni ati mutumia no age kunegena kuria public na age kumehemeheo no gwoka ni wira ekumurutira wira o uria mutumia areraga twana twake hari oguo tugakura akimenyaga gaka na mutumia ni ahota kurora kugayania ciana akona uyu ri ni mwega no uyu ukamuiga mwena uyu nake ri endaga haha endaga tuirio gakima ukamwethera ko uka make sure mundu wothe ni murore wi mutumia riu ngiuga uguo na nyambe njugi atiriri njaririe jeshi kwanza twina ni turathundura mibango ya atumia iyo ni njoi ni ukuhe kahinda very soon njuke ndimiarie ya atumia no mibango iria tureka right now ni ya youth na reke ngure youth jeshi ya kiharu ni ngenu biu iroigo mama kiharu na ni ndirakena muno to ni marona ati kahinda gaka ri ni mekuhe mutongoria ukuhota kurora maundu mao ma youth na watumia mitaratara yao iria yukite iguka mitaratara onayo matari meciria no yoneke kiharu na ni tukumithundura very soon na njugi atiriri andu magithurana reke tutige kurora niona ni ndiratinda insist tutige kurora inegene tutige kurora ona reke tukinye handu tugie atiriri kiama ni giguturingia ni ndaraca ya guturingia mukira uyu no maguru maku nimo finally urithie namo na maguru maku thaici ukuheo ni mutongoria uria ukurora wambe uige kiama riu nikio tukahuthira kumutwara urore mutongoria uria ugugukiria haria urenda na he kaundu ndindaga ngiuga na ninjiraga andu kuria macinani ati o mundu akoragwo na utongoria wake no twonirie atiriri ati no nginya woneke
kuri oguo ukinegena nigetha ukorwo wi mutongoria. Taru ungirora hari kiharo ni nyonete muno niku atumia ingi ni meyukiritie nginya tuiritu tungi tunini we turangenia ma ni kwiyukiria. Turoiga rita riri kiharo iko make mark Kenya yothe tondu atumia mekwiyukiria to ni honekete hena ithenya riu inene. Na no ko maundu maria ni twikirwo maundu ndirenda kuga ati atongoria aria meho matiekete twikirwo maundu mega muno no heko gatigaririire karia karituma mundu wa kiharu aiganire oige atiriri haha niho nie nyenda gukorwo kiharu ni kuo gwitu na turamera atiriri kuri morire magithie Nairobi turamera rita riri macoke othe moke mathuranire kuu nigetha mamu wao aria matigire aria macoka gwitwo maharambe kuria ri mangithura mutongoria mwega ona me Nairobi kuria mamu wao na baba wao ni murore ndaritinda akimwitia mutu tondu ni murore. Riu twire atumia meyumirie na matikamake ona ha ko hati hega ha mbeca meyumirie na maiguike twire yuthi na umuimire na umerugamie tondu ni mona mu yuthi no atongorie bururi. Yes. Thank you muno Makiria na gwicire tondu mahinda tugukorwo tugigitiriha Madam Chania ngoro gikunegereria kanya na nigetha tukorwo tugigitiria twarie maundu maingi muno Makiria horo igi mwihoko andu aria maroiga matio ni twarithia andu othe across the board na gwiciria no ngunegereria kanya na nigetha ukorwo gitwekio giaku kia muthia rucini rwega. Thengio muno Kihumo na thengio Kameme TV tondu wa mwekio uyu ni ngwenda kwaria maundu meri matatu na ihenya. Undu wa mbere ni ngwenda gucokeria mugathe o hamwe na parliament ya Kenya gatho ni tondu wa bill ya UHC. Ni twe bill ya UHC universal health care ona ya hituka na ona yathie ura kurigana ura president ya reda na atongorito mareda uhoro wa marihi ma bills na uhoro wa marihi ma mathibitari ni ukuhutha. Ni twe ni HIF ni koreto tukigiana nayo hapa na pale nona ya supplemento na UHC madumasho ni mekuhutha. Atumia ni gwenda kuga ni twe leader mama ya bete kuthira no tuna leader toto. Kwa hiyo tafadhali negoria atumia Kiambu na Kenya yothe mundu wothe agate NHIF ona agithia gathibitari uhoro wigie leader toto. Undu roge gwenda kuga na kwira andu a Kiambu tariki 1 ni the day of the elderly, international day of the elderly thini wa Kiambu county muthenya wa thirikari kana function ya thirikari igakorwo Gatondo North Kamwangi kuria kwa DCC niku akuru othe magakorwo macokanire irio na ndi umwe wa aria makamatwarira irio na kindu kira kingi giothe tukahotithio wathani ucio wa uhoro wa andu akuru kana wa social welfare thini wa Kiambu we ada mutumia wetagwo Jenongachi na county commissioner wa Kiambu mundu wetagwo Wilson wa Nyanga. Mwena waru ni wakwa tugikongwira na no ndira play part ya muthenya ucio mwena waru iro tondu Kiambu ni nene na uo ucio muthenya ucio akuru thini wa kuria Ruiru ada bright future initiative waru wa muheko ndakugeithia na mukahe andu agithura irio wega. Wenda kuga thini wa county ya Kiambu 2022 mutigethe mundu wina maundu maingi makwaria mwethe mundu wina hakiri theri cia kumurutira wira socio economic undu wegie people living with disability single mothers andu aria akuru gender based violence rapes governor na ma MP marute wira wa development na ke mama county arute wira wa kumutuga mugena hinya wa kuhuthira development ira murareherwo. Koguo ni ngwenda kuga andu 2022 ni mathure utongoria matikarore kindu kingi tiga utongoria nigetha Kiambu tuhote guthii na mbere. Thank you ni tondu wa miario yo thank you mundu wa Kiambu ta urakiigua niere ciumenene ndagitari. Thank you Kihumo ona nie mwiroreri wa Kameme TV ke ngwaririe na Makiria ona ngerageria Kenya yothe ni ngwariria uria wi haria Kiharu ndimwire maundu meri matatu. Wa mbere rita riri ndiroiga atiriri raundi hii Kiharu ni mama na hau niho turi mama niwe turathura mama Kiharu na akorwo akirora maundu mothe ma mbeu njethi ma atumia ma ciana ma thuri mothe ni ekumarora. Wa keri njire andu a Kiharu na Makiria aya nini matigetikire kuhuthirwo kurehe undu wigie ngui kana ki kuhuthirwo ni ateti. Reke ateti twoka kuu macinani tonari no ngugiuka mugatuthikiriria mugacoka mundu agatua
macira make ati waingira haria ithanduku-ini gutiramakania kiria giothe ungikorwo uhetwo tondu ni no nginya tweherie uhoro wa mbeca na kuheana hindi ya uteti wakinya haria guikia karatathi karia uraikia future yaku ya miaka 5 wamikia ku wiurie kiuria kiu ni tukoretwo na programs na njuge ni ndirakena muno ona ni ndakonderwo ati ni mambiriria guthoma ajira program iyo yakwa na wish group iyo all the best na njire andu akiharo youth ino ni phase 2 ya ajira turacoka tuingire phase 3 na ni tukwambia recruitment na andu aya tugikinya kindu mweri wa December kihumo ni ndirehoyo kahe chance guhe success stories ya program ino tondu ni matuonete ati youth ti ati matirenda wira no rimwe ni magaga mentorship mundu kumonia njira tau ni kuri kindu gitagwo uwezo funds ni kuri kindu youth programs nyingi muno no matioi uguo matioi ri igakorwo ni irorira opportunities icio ciekuo nyingi na kamwanya gaka ndimere nginya atumia ni mateithikaga na funds icio no matioi ritariri mahe mundu ukumonia njira ati opportunity iria ciothe ciekuo bururi-ini ciao ni megukinyira maundu mau mothe so andu akwa ajira jeshi yakwa ya kiharo ona kuria itakinyite mukanyonera guku rimwe ngimukimenyaga no ndiroka kuu mashinani na mumenye rita riri mama kiharo ekuo na ndimwihoe munumirire mtandao-ini Facebook Dr. Judy Makira iyo niyo Facebook handle yakwa na ndimwire twi hamwe muno tuguthi na mbere na kurutithania wira na ni ndimwendete inyuothe andu akiharo na ngwete njitikiria tu ngwete gatimu karia gaturaga kuria mashinani gakwa gatimu kambiriirio ni mundu witagwo Robi ucio aturaga kuria jakwa mumbe kuria hena Masi hena Mike Gicero na othe nginya mai uria undwaraga kuu etagwo Mungai othe ndimwire muthi na mbere na guikararia na andu kuu Kiharu na mumenye kiria murugamirire kia mama Kiharu murugamirire thayo kuu mbere biu muhunjiria andu thayo na mumere mama Kiharu ena maundu manene mandu akiharu thank you so much no wega muno makiria na ndakena tondu mahinda macio twakigia na mo rucini ro muthi Zaki ngugi anjira ndimugeithie muno makiria ari okuo na kiuga no mugugie thana na mundu gwitwo nake Miss Wanderi arakiuga ya gatundu south arakiuga ati atumia wa mama ni mari motherhood ni mari onyina na no wega muno makiria Miss Wanderi na no ngumwite hende nigetha tuthi tugagicira na Zaki onake thank you muno makiria twakigwa Friday na muthenya wa andu ari akuru International Elderly Day ni uru ati Saturday ni ugako ngithika cucu pole sana pole sana no wega muno wish her well andu amakiri na andu akuru makimatumbe wokoro muthenya ucio maga make sure ona mama Kiharu ground igakorwo igicerera micii iganona ya andu akuru thank you no wega muno makiria rucini rwa kirathimo ndenda kunegereria non-seize mwaro na nigetha akorwo agigetu tereva thiini wa ikereka riu ringi na kuhe mbeca 150 570 31 haria ha paybill number ni 570 31 account ni marege kigo pata utume ciringi 100 negukuna 150 paybill number 570 31 account ni marege kigo pata besho utume ciringi 100 ni ukwihotanira 150 non-seize akioerera mwaro tuikerie tukonjera mukwa tucokererie ngatho cia mwanya. Asante.